First time we have 16 laps. Timu ya Kenya ĩrĩ na mweke wa gũcanjamũra thĩ yothe muthenya wa ruciu thiini wa mahenya ma gũtua ng'ongo marĩa makahanĩka ruciu bũrũri-inĩ wa Poland. Mwena wa Nyarari timu ya Kenya ĩtongoretio nĩ njorua wa thĩ Jepchirchir, Jepchirchir hamwe na Rosemary wa Njirũ gatagatĩ ka Akenya angĩ. Over half a minute. 65-35 for Paris. Mwena wa arũme Kenya Kibiwott Kandie agakorwo mũhari-inĩ wa mbere oro ũndũ ũmwe na Morris munene na Jepchirchir kũrĩa makang'eng'ana na njorua wa thĩ wa mita 10,000 Joshua Jepchirchir kuuma bũrũri turigainie wa Uganda. Gũkĩrĩ ũguo njorua wa thĩ maita matatũ Joyfrey Kamwororo ndarĩ thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ na kũrĩa akoretwo agĩthĩnio nĩ nguraro. Mahenya ma Nyarari makambĩrĩria thaa 6 cia muthenya na thutha ũcio thaa 7:30 cia muthenya mahenya ma arũme namo mahũrwo mwaki.